Kumana na kweherera gwa ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ makĩria honge-inĩ cia thirikari, mũmbunge wa Mwingi Central Ndagĩtarĩ Gideon Muliungi nĩorĩtie Akenya marũmie rĩtana rĩa President Kenyatta na mũnini wake William Ruto rĩa kũng'ethanĩra na ndamathia ĩno. Kamatwe, wapelekwe kotini, uchunguzi ifanywe, na uchunguzi ikiendelea, wale ambao wanahusika kwanza watoke kwa maofisi yao. No na gũkĩrĩ ũguo, Muliungi nĩagĩire kĩene mĩario ya mwandĩki mũnene kĩama-inĩ kĩa Wiper Kivutha Kibwana ya kwenda gũkuruhanio thirikari-inĩ ya Jubilee, akiuga Kivutha arongoreirie kwahĩra nda yake. Tukasema sisi tunakaa kwa fence, tuangalie tuone iko namna gani. Nakuo rũgũrũ rwa bũrũri ũteti wa 2022 no ũthiĩte na mbere kũrĩrĩmbũka, gĩathĩ gĩa kwaria na mũgambo ũmwe ikĩarĩrwo o riũa rĩaratha. Minista wa ũtambũrũki wa mahinya Eugene Wamalwa akĩũria ateti arĩa marĩ mũng'ethanĩro kuma gĩcigo gĩkĩ manyitanĩre na thirikari ya Jubilee mbere ya maiyĩtwo maiyo o rĩngĩ 2022. Tulisema adui wa Kenya wawili wale wakuu sana ni ukabila na ufisadi. Ndio sababu tulisema tunataka tuunganishe vyama vyote, tusiwe na wa Kalenjin wako URP wanasema hiki ndio chama chetu, Wakikuyu wako TNA wanasema hicho chama chetu, Waluya tuko New Ford Kenya, Ford Kenya tunasema chama chetu. Tulitaka chama cha Wakenya. Akigereka rĩtana rĩa Kivutha rĩa kũnyitanĩra na thirikari, Eugene orĩtie Mudavadi na Wetangula matanĩrie matanya ma gwĩtetera o kĩũmbe, akiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩrabatara ũthii wa na mbere ũrĩa ũngĩkinyanĩra manyitanĩra na thirikari. Kama Wakamba wanabisha waingie serikalini, Nyanza wako ndani tayari, mbona Western tunawachwa nyuma? Hakuna serikali nyingine Kenya. Mwena-inĩ wake, seneta wa Kakamega Wycliffe Oparanya nĩorĩtie President Kenyatta atigĩrĩre arĩa mareyata na mbeca cia NYS na NCPB nĩ makundĩkwo. Ngiribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.